Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa arutani a ECD gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Milika Nyingĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutani a natharĩ nĩ atumia. Ndeto ĩrĩa atarĩirie ciana ici nĩ ciagaga arũme marĩ itugĩ ciao kuma marĩ anini, amu imwe cia ciana ici ikoragwo ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mararerwo nĩ manyina marĩ mũiki. Arũme magĩtuĩka me arimũ a natharĩ, namba ĩ thĩ mũno, koguo nĩ rĩtana ingĩtana narĩo kwĩ andũ arũme moke mathomere ũhoro wa ECD nĩ tondũ nĩ anini mũno na nĩ tũrabatara male engagement kana gũkorwo ho kwa athuri makĩrera ciana ici. Nĩ kumana na ũguo rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arũme rĩa kũhĩmbĩria kothi ya ũrutani wa arimũ a natharĩ, na oho kũrĩ thirikari ya Kajiado kũrũmbũiya arũme hĩndĩ ya wandĩkani wa arutani ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Arũme nĩ magĩte kũingĩra thĩinĩ wa ũrutani wa ciana cia natharĩ na nĩ iratũhe challenge nene mũno, makĩria tũkĩrora generation ĩrĩa tũrĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ĩkoretwo na single parenthood mũno, na aingĩ ciana nyingĩ cirarerwo nĩ atumia, koguo maga male figure nĩ maraga role model, na nĩkĩo tũragĩa na mathĩna maya ma LGBTQ tondũ ciana nĩ ciagĩte mũndũ wa kũmarũnga kuma marĩ anini. No hoe atĩ mĩcara ya arimũ a ECD ĩrorwo na njĩra ya gwĩkĩrĩra hinya na kuongerera na njĩra njega, na nĩgetha arũme aingĩ mahote kuona value ya gũka thĩinĩ wa education in the ECD section. Na ta thirikari ya county twĩna wandĩkani wa arimũ, na no tũrie nginya thirikari itũ ya county na public service board nginya rĩrĩa marathiĩ kwandĩka arimũ rita rĩrĩ marandĩka arimũ erũ, marore mũno mandĩke arimũ arũme nĩguo tũkorwo na balance thĩinĩ wa ũrutani ũcio, tondũ nĩ ũrona arimũ atumia nĩ aingĩ no arimũ arĩa arũme nĩ anini mũno. Thengia wa maya mothe, arutani a natharĩ matarĩirie ũrĩa merahagĩra ũtungata wa kũrũngĩrĩria mĩtugo ya mwana arĩ mũnini gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Angĩkorwo ti kole yaku nĩ ũkũigua wĩna stress nyingĩ, tondũ twana tũu nĩ twana twendaga kũhandwo with a lot of care, na ũgatwenda mũno tondũ kana kanini gatimenyaga gĩka ũru. Rĩngĩ ũgĩthomithia kamwe nĩ kaugire mbu, kamwe nĩ kagokire gũkwĩra wĩ smart, kamwe nĩ gokire gũkũhutahutia, na hĩndĩ ĩyo wĩ serious nĩ ũrenda manyite kĩrĩa ũrathomithia. Mothe kenda wa 10 matarĩirie wagĩrĩru na ũgacĩru wa ciana ici mũtũrĩre-inĩ, nĩkĩo gĩtugĩ kĩnene kĩa rĩtana rĩao. Ngamuonia wendo, at least mwana ũcio agakora ena hope ya mũtũrĩre, na nĩkĩo wĩiguaga mwana nĩ atũraga aririkanaga mwarimũ wa natharĩ, tondũ mwarimũ wa natharĩ akoragwo hana ta mũciari. Apart from going to class, you want to build these talents at the initial stages of life, so that as they progress to the junior secondary, at least you'll be able to identify their talents across the board. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.